Nĩ kumana na tharĩkĩra ya aici a mahiũ iria ikoretwo ciĩhĩrĩirie na njĩra nene kaunti-inĩ ya Samburu gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ icũngĩrĩirie andũ 8 kũrwo nĩ mĩoyo yao makĩiya na mahiũ na wangĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru. Gatagatĩ ka arĩa makuĩte 3 merĩkanĩte gũkorwo marĩ arĩithia na 4 magĩkũĩrwo gũkorwo marĩ ekinaĩ, erĩ nao magĩtigwo na nguraro njũru na maramũkĩra urigiti thibitarĩ-inĩ munene wa Maralal. Hawa watu wetu wanapenda amani, lakini hatuwezi kama maskini, hatuwezi poteza watu kila wakati. Tunakuomba ufanye tukae na amani. Mwena-inĩ wake kamishina wa kaunti ĩno Abdisak nĩ atheretie atĩ mawatho na mĩtaratara ĩgiĩ ũgitĩri mũrũmu nĩ ĩrarĩrwo na thayũ nĩ ũgũkorwo ũkĩoneka matũra-inĩ maya. Tuko na intelligence hapa. So besides hata kuongea tu ng'ombe peke yake kusema irudi, wale walifanya kitendo hiyo ya unyama kuwa vijana na wanajulikana wakamatwe, wachajue na mada. Mahiũ marĩa maiyĩtwo kamishina nĩ eranĩire nĩ megũkorwo magĩethanwo namo na macokio moko-inĩ ma ene gũkũ na warĩa megũkuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ nĩ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Hivyo kuna hiyo allegation ya kwamba hawaku respond as quickly as possible, lakini hiyo ni jambo ambao mimi mwenyewe nitakaa na hawa tuhakikisha kwamba wakati kuna jambo kama hiyo lazima kukuwe na quick response. Ng'ombe imeenda hii marti kila wakati, lakini commissioner, hakuna siku tumeona APC mmetoa, na APC tumeona hapa leo. Msiambie huko AIG ama DPIG DIG kwamba hatuna APC. Ng'ombe iko hapa kwetu hapa marti. Woici wa mahiũ ũkoretwo ũgũmĩire icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka arĩithia na gũcũngĩrĩria mbara ũndũ ũmwe na ikuũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.